Aduri dai. Dai. Nyo pa dai. Dai. Furi dai. Dai. Ore kene to ka ha bere ani, nugo to hega ni me Syria. Na ne do ngo de ka furi yo ito to de te mono. Wa Kenya. Well, ha mari to lege ne ku so kera ni ta go mo ro a juna. Na to ha ha o mo de ko ari ya o ro wa this handshake no wa de ka ko ni o ko ra ni dan ni yo. His Excellency, the President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of the Armed Forces of Kenya, Muthuri ti Uhuru Muigai wa Kenyatta, na muikariri giti wa kiama kia ODM ti Raila Amolo Odinga. Amolo Odinga. Turenda kweoria kana tuiguite adume na different opinions, what transpired na what it means. Kwaidhe ni ya uo kwao, wakule hedha ayo, makiwa ni kule hedha ayo, kana kule aduothe oro wa klipolizimu uge dhile. No, kuligana na analysis na opinion hili ya tuwe na sio, we are divided. Tuwe na hasi jama udu different, udhuri wa hasi ya different, udhuri wa hasi ya different nani, na udhuri ya gina adu wa Kenya wote, in general, mudu wa leo na opinion yake, na ole ya rona. Ugo nugo toko discuss, na nyele tamo ura ajugo na ali, niye drama yona gumya ona politiko ango na the repercussion ore ratonia ore gwathi thini wa gura no 2022 na oho jugere gate my own opinion it may be true it may be not true no one opinion and everybody is entitled to his or her own opinion opinion ya kwa ni gumyona ri niye drona ha ha ina ne ramenyire ne akinyete muthia. His political career is going. Na atara diye, arona maikani tahari ya nani na duria ya ge timu duria ya mto nubwa bito, kwa wito karoyo. Na dunia ya ge itu amu na aruguru ti musari ya muda badi, na mudo wito na mto nubwa bito ohiketi wa shake. Lewe, arona dwa ya doma na nani mara agreementi. Ati Raila Dakaru ama come 2022 toro ni akiroga ma gikira itukire ri na withio kuria gothe wa thiru ri unamagere ti up and down ri wake ni mari riu gwiciria Raila ende aroni da karojo no wa itwika president kana no karoga mata president na hihi either musali kana wete ngura gituke deputy wake ri arona we ha ni kurugire kurugira wira. Na wira wa maru mati ya murugi hile toho mati ya lehi kura ya ulea mea manzi spetala. Ya ulea mea shira ya na iwo yuka. Ya uka kia unatirele, ya rola haa tono ino na ketibu ke gugo tuwe shia gia le. Agera rola haa haru shia na shia ke no ginya shire ya dino wa politics. Na ulea tono wana leu, tono he umo wake roa lile, leu ulo tiga leteli no yu unini uwe toho wini. Akiro na maradi ya hadu hode na wini. Na hitu ya kitiko samani ya na idawage na hali. Aina mudo wito wini. Leo ni gionari. Kanole adui leti na gonari. Una hindi kima nukite wa harada nidi. Marokite ona wini. Uwe na kuintroduce wini. Dino wasi jasa siya Kenya. Na uto ono wini ne kaiditu kanini hili. Nogi nyafu didio siyasa. And who is better place to teach wini siyasa siya Kenya. Ne deputy president. Currently, kuli wako na presidential candidate wa Jubilee come 22. Na hivyo jari yoro uteneri, todo luto aimeteo kuhulia kwa one wa ODM kuma kia bireli ya liso kayo kamwe no yuri. Na ni marona luto is a professor in Kenyan politics, na kato ya ke spendi umudu geremu wa siya keje siho. Odo luto come 22 no watuika president. Na hivyo kamata kumake ni yara wano guo, onawe ya gelu kama dago si da luto. Leo ruto ode ramya ti o todo ohuru no amenya shubu kana gira hamwe ole na muri ni bojua si ni toga ni shuene eta guri no shuene na ile amenya ru gwali na ohuru a hai demu ra we jo era mwali wa ko ai maigira ni hari ono ko wa kire ka he ono ruto he we no tukuru tu ha ani kurehera following ya kwa tondu ya kene ya kemeke ya dhuda mora yu maruge taburi maki uriye mekuruga hau hai. That's my own opinion. Oh hori gasoka gona atiriri
Uhuru bado is very young to leave politics. Angesija ni marenda mahota hii huka mathode keite. Ya prime minister, deputy prime minister mahota hukoro mariege, ya president. President ya koro Ruto. Deputy ya Ruto waka asa akoro usio, asa ahe yoko usio nungwe na wake. Noko gena maybe powerful prime minister, akoro Uhuru. Deputy wake akoro Matiangi. Na deputy yoke wake hiyo nanoa tuwo inyo usio, who knows. Eo niye ni analysis ya kwa it might be wrong, it might be true. Na umenye katiba kahota kushe. Osejia. Ugo tura hako wana right now. Tugu otukare kiri hale toki 22. Oko hodhi yore hakuwa. Neu koroye successful. Hudu kutu yana abele. Hudu nake. Hudu kuwa mwilani nake. Neu tohe opinion yake. It may differ with mine. Mr. Waburi. Waburi. Nake. Nekuhena. Wamukin. Nekuhena. Nake opinion yake. Namudu ode nende. It is just a discussion. Opinion it. Like. Hypothesis. Ile tuga ni possible answers. Muthuri murata. No ya kamuno mora joko na kirenya gathai. Gai. Ruru ito thai. Gai. Ya mathai. Gai. Ni gwa ba guthathai ya mwene nyaga. Tondu ngwo ne kwotwa fundithirio ni ababa ito. Na guka ito na mathire na ukathere. Ate tokire ko ndwo the hiko ciothe. Tukamba tukadirikana gora watumbire. Twi bare ya gikuyu na mubi. Na vururi ito ne demori kana gya umete okorea Narok kwa kinya nginya korea Gabatura ko ne kuwa ndware maragia ruthio miro turaria na nikio turacokia ngatho baide ni wa mothe nie de mundu me mukenu ni ndo gokciaro de moge koyo na ngakwa de moge koyo na die de gakana rure ruito tondu twi moge koyo o tora mau mau yindaga ne kaiga ne kanyita tiri. Ona mothe ora ni ngijita teri ngiorio ndio ngiwa de moge koyo na di kwenda gutuika politically correct ati ndigetha masaji andu angi ati ndigetha nyona kana ge ati ndirenda kuiguika na kuri andu aria angi gutiri mundu ta bagwa kagwake mucie ndigetha ukionekana we muthamaki ri ona theini wa America gutiri gwathano ni president utare na mutumia tigo bururi witu ni tuonire ugetha no kuhandete ogwo ano mwakio ndiro na watu walithirio toro no mwaka mundu akoragwe mundu mutiragirira no cio nugo mundu approve go na theini waoge kuyu gutiri mutongori utongoragia utarutete mburi cia thuri na akaingerio kiama kiama ugwa tongori ra twina theini wa bururi wa agema mabe macekwo kana ni moyo no ge kuni kuga atia tondu tukoreta tukiona itho angi ne hatikaini tuya tene thigari cia thurirwo cia kumuteithereria ona gutiri o daimo imuteithagiriria leo waino wa mothe itho ange na niturakena ni undu oguo mwanyitanire guoko na murwa Odinga kiongozi wa ODM Raila Odinga na turacokia ngatho ni undu wa uritu itho twendete thayo na gutiri mundu ungikorwo na right for mind utangienda thayo na thayo ngethagwo ri na kimuru nendaga kwiuria ciuria nyingi itho wange na ni murangeithanirie na Raila Odinga na ni wega no ngeithi ici ri umenye itho wange na ni wathuritwo mweri nyanya ni andu milioni nyanya plus na hindi ya ningi githurano giacokerirwo ni wathurirwo ni andu milioni ingi mugwanja plus na andu acio metaitled itho wange na kwirwo na ti mundu ungi wa kumera niwe ngeithi ici urangeithanirie uria irauga hadu wadu matigo mage speculation. Todo hede uraro gama gawe president na kia makia Jubilee. Ni woka gokia dagia manifesto sera siyaku. Okiuga maudu mare orenda kwekira Kenya. Na toge godi kereria. Na toge godura. Na geasho keo toge godura orege. Ona kogia kagogia gata tono togia godurire. Nrugu onae ne jukumu yaku. Onae yago kakubulira wa Kenya. Mwagaitha nilie gaidi hana siyamu thebore. Tondu gutire hindi ungeiga andu me maspeculatage ni ngeithi cia muthemba uriku rimwe tukona nginya tension ikihaica no irahaica tondu andu marageria guspeculate na matiramenya hau ni turonete mundu ugwitwo gavana wa Nairobi akienda guka kugayukania andu agwitugema agiuka kuga ati kuri andu mareka micemanio utuku ni ambe a concentrate na Nairobi otoria reretwo ni wabure wa munge kwina mathina maingi Nairobi
Nelson kodagi tuikate kwa bego kakwaja kwa horandia bare yake ma tarwe na spokesman wito ona ndio ni spokesman wao logo isio ni succession politics na niageiro ora igire wira wa beruto na wiro keruto ri utingituikate ginyona kwa thio kanitha no siasa kwa thio ko no siasa then ukirutiga nure kure raira toragia bururi we ada election year mood ogikona jubiri no ona maradi na bere gwe koguo no ido age na we munene wa jubiri ni ogiura go horo to do ngithio mere ni ngaithi cito na ore iraigaga a b c d to do modoyo ni ne drono horo yo tare maraga ku iradio na bere na ido age no rore wega magoti ma Kenya mara kontrolo ne bare ya Odinga na ne omena pa hand ido age no rore ndure mawakili activist to leo Odinga akoragwo enamo ne na wakili very oge mundu very intelligent idu uito gotire kedo to enda kio na dikwe ka age ko to ti producer ga mawakili kana ne ke gwa thire na mbere tuonaga taru ono horo urathio kuo ono uri okuo no uramona marathio magotine na ni mora me guthie ona to kwa mwana wa madika judgment icio to igwe igithomo kuria hari twagirwo tumenye kana maraga ku no guthie rathie na mbere na nie ndi wathie uri atiriri ngaithi ici ithe wa ngina ina gaceneni itiri notheri itiri notheri na twahota gukorwo ni ku ino irekwo na mbere kugereirwo kuria magoti-ini maria magereirwo na nigetha mundu aingira ithio na mbere riu tondu nani wani ni ngwendaga gutigira hau nigetha nake wabũrũ wa munge nake atwire nake ni marikwe namo wabũrũ wa munge thengiũ muno githuku wa mwirani niĩ ngwenda kuga kwanza ni wega muno inyuĩ andũ a mũciĩ mũtũthikagĩrĩria nĩ mũtwĩkĩraga energy ya gũkorwo atĩ nĩ tũrenda kũmwarĩria mũno na tũkagĩria nginya gũkorwo atĩ nĩ tũkũhĩgania ta ũrĩa mwara wa njũgũ na ugire yendaga rũrĩrĩ rwitũ tũikare tũrĩ andũ smart tũikare andũ matahũahũaga na tũgaikara twĩyendete tondũ ithuĩ ngai nĩ atwendete na bũrũri witũ tũrĩa gĩthuku auga nĩ bũrũri mwega na nĩ tũkoragwo na maciara mega ũrĩa niĩ ngwenda kuga ũmũthĩ ũhoro wa handshake ĩno rĩ niĩ ngũthiĩ direct njuge atĩrĩrĩ Kenyatta nĩ ara backtrackire nĩ gũkorwo nĩ ekĩrĩtwo pressure nĩ siasa cia Raila Raila ti wa gũthakĩrwo ũguo nĩ tũĩ let's give the devil its dues Raila nĩ mũndũ in control Raila nĩ mũndũ ta rĩu tũkugaga mawakiri mokaga magana meri marenda kũmũdefend amavetage nu Kenyatta tiga Moses Kuria na Waititũ na andũ ta ithuĩ tũgũkũrũraga tũramũtetera kana nĩ ithuĩ twaragia ũhoro ũrĩa tũkũnyitĩrĩra Kenyatta mũriũ wa Jomo Bali gũtirĩ mũndũ ũngĩ kũu arĩa othe acio ma MP twĩ nao thĩiniĩ wa Gema gũtirĩ waragia Kenyatta is a human being agĩkorwo nĩ arona rũrĩrĩ rwake rũtiramũtetera-rĩ agĩkorwo rũrĩrĩ rwake rũtibangaga ũndũ-rĩ na gũkũ nĩ tũrekĩrwo pressure nĩ western world-rĩ tondũ ũndũ wa mbere no nginya tũ understand Kenya ti ithuĩ twĩyathaga to some extent nĩ twathagwo nĩ Britain nĩ twathagwo nĩ America ona jeshi teno mauma ũmũthĩ kwa ya gwaridi-rĩ Britain nĩ tũheaga mbeca nĩ ũndũ wa GSU icio Britain nĩ tũheaga mbeca nĩ ũndũ wa military support na rĩu-rĩ bũrũri ndũrathĩka Kenyatta had to succumb to Raila's pressure no torio na ithe Kenyatta gũtuĩkaga arutanirie wĩra na Gati there was nobody else to work with Gati icio tugaga ciatwathire ciana cia Gati icio tugaga Kenyatta arutire wĩra nacio rĩ Kenyatta had he couldn't work with Mau Mau matiathĩte cukuru matiũĩ gwathana nĩ atĩa Kenyatta was forced by the British to work with ciana cia Gati this is the same pressure Kenyatta enayo aforcwo gũthiĩ kũgeithania na Raila ende kana ndende Kenyatta niĩ hakwa thiũrĩ yakwa nĩ ndĩramũnga mkono I still believe he is the best president for our country right now niĩ thiũrĩ yakwa ĩhiana atĩrĩrĩ tondũ Waititũ nĩ aratwĩrire tũkĩhoya tũtikahingage maitho Raila ehau-rĩ ĩtuĩkanitha na Raila tũtikahinge maitho tũkĩhoya tondũ tũtingĩamini Raila Raila is a double standard person Raila acokera ũrĩa ekire na Moi acokera ũrĩa ekire na Kibaki na rĩu ningĩ nĩ eka kĩhiko kĩngĩ nĩ ahika
Raila ndio nori giuga na ndirenda kumuruma. But that is political prostitution. Ni wone wigiwe ta in my theory. Todo ni ndire dona mundu ukoragwa na strategy tena ya Raila. Ni mundu utangeaminika. Luria ni drone in my theory ni atrini. Raila okahau. Ni kuma nyitana na Kenyatta. Judiciary to gugithu kuga emwena wake. Arafu ndungiri. Ruto yo turauga ni turamu support ri. Let me put myself in Ruto's shoes. Ruto yori. To some extent ni alamenya ni turamu support. Na to some extent to go so kwa raugire ri. Ni alamenya giko yogiti mwitikiti 100%. Ruto is not a fool. Ruto is not a fool. Ruto ni alamenya giko yokuri kire kimwitikiti na kuri kire gita mwitikiti. Right now ri. Jaruo shiara ira tondo ni cioka ri. Gekoyo to gotigo gatagati hau ni jatu guikio tondo Ruto na keri. No ge atirire let me work with Luos. De gotiga gekoyo. No nyige gekoyo mu gwikora mu leaderless. Mu gwikora dio ri ani mu iketio kando tondo Raila ni oka na ni anyita Ruto. Na Ruto ri. Ruto ni mekuru tirire ira na Raila. Raila is an elite. Raila to guo mwora uga atirire. Ni itonga ici urona ati matikarwa. Kenyatta dakani te do shia raile die otoria moya tani tiri do shia Kenyatta kiedia. These are the ruling elite. Kobo na Ruto araigirio in that elitism when Ruto is a son of a nobody. Igo ni gothio ri yakwa ni hia na Ruto renda kugo wa gikuyu tuikarage tugiciragia muno tukamenya siasi chitoro na haha ti siasa ugo turaciona ti vivi izo no ginyona izwe twiririre taru ni turaugire maisha ma mu Kenya ma mekwa ni thirikari makuru izi Kenya zima ikaraga jamu-ini. Ziko ichi ginya kuiga besa tafegi Equity. Tamaka besa siya kunoshu urele account ini. If you cannot put money safely in a bank account in Kenya, what else do you want us to do? Jamu itoraga nishishio. Uishi ule we Kenya niguoshio. Corruption hile ye kuguito ni heyo. Eh? Lule muto ui karate ya maema rea mara uri lele. Wana tutigedode kadamu maema shio mwode mara uri le manato waraga alina magato waragu. Na magadho kia property. Mwode mara haro lile Indian Ocean. Na huito kwe na dena ama. Mwere na kwa jalane tuwe shida yana githomo ki ugyo the tuwe na kiwado wa Kenya. We go to Europe. We have solutions for that country. Na nogo toge na weka. Na lugo tineri ya diyo rea kwa hau. Tumenye rele ya doito nyoba yito. Tumenye geyo na asio. Neli ito. Na Kenya tatuare heru wane mwo yito. Tia mwe tekelile. Nituwa mwere gira daigerile ginya MP. Na daigerile aso kiyo kono mineto ne mwo yito. Onari unotugia terele. We did not have a lot that much of an alternative. By the way, we didn't have an alternative. It was either Kenyatta or Raila. Kogo tumenyagyo na makigeitha nagia, na adoni makuete, tamsando ni akuile. Why did Musando have to die? Lumano kakugeitha ni hao. I'm seeing this handshake is very tricky. Kenyatta ni kiwata rearatu explain it because he has succumbed to Raila's pressure. Thank you, Muno. Laitha, thayagaitha.